Githĩ Ngai wakwa nĩ waiguire mũkayo? Ndiarĩ mũndũ mwega, ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũhoyaga ũtahana. Ndioĩ wakirĩte, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ya, ndĩrahĩtia nĩ ngamini ũguo andũ. Ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Yeah, definitely. Yeah. Sometimes God is silent to test your patience. God is silent to test your patience, your perseverance. Na kiugo nĩ kiugaga thĩinĩ wa James 1:4, perseverance must finish its work for you to become stronger. Is it so? Rĩu nĩ kuona mũndũ ta Ngamini ang'ethetie ũguo, hunjĩtie ndagĩka icio ciothe ang'ethetie ũguo, ndangĩũka nginya kũndehera ngacibũ ndĩhure thigino. Ndangĩrehe. And I see in TVs, huh? On screens, someone running, kanengera mũtungatĩri ngacibũ akehura ũguo. Like Bishop JJ is enjoying that for the longest period. Hmm? Hmm? No rĩu ũkarigwo, no ndĩratwarĩra ngacibũ? No ndĩratwarĩra? Huh? Na nĩkĩo gũtũra ũkua na nduthi. You will never get to another level. Huh? Because you are not giving the leaders of this church respect. I've never seen that. I cannot fathom. I cannot. I cannot. Ũgũtũra ũgambaga mũkayo mũkayo, no gũtirĩ hĩndĩ ũkaiguo. Never will you be heard. Never. Never. Underline. Never. Yeah. And this is serious. This is serious. Yesterday, when we were coming for the fellowship, nyina nyina wa Cipora ndamũkinyĩra na haha etuĩte atĩ ndarahota gũthiĩ, atĩ iratũ nĩ irakwama ndoro-inĩ. Yeah. And let me tell you, it was not for long walking along the path harĩ ha ithe wa ciama twambatĩte ũguo, kangaru kanywethi karacomoka hua. I've never seen it. I have never. Hmm? Hmm? Wacipora ũyũ ũranjĩra atĩ iratũ ciake nĩ irakwama ndoro-inĩ, arambia kũra ateng'erete. Ndĩramwĩra kangaru gaka gatiendaga kuonio ihenya. Kangaru kanywethi ndũkanakonie ihenya, tondũ kendaga gũgũ prove you don't know. Yeah, I am a retired security guard, but I could not run. I was just walking normally, To show the kangaroo that I don't know how to run. Ũyũ ateng'era, kangaroo karoka kahĩtũkĩire haha njegeke-inĩ hua. I have never seen that. Yeah, reke gateng'ere karakinyĩra wacipora, karamũgeithia ngũta ya mũtwe ng'a. Nĩkĩo mũrona imbĩte ũguo, arabu karamwĩka ũũ kũrĩ gũkwĩra ũtige mũcene na mũhahĩ. Yeah. That kangaroo is programmed by Nywethe spirit. Kangaroo kau ũngĩenda wega, tiga ona gũkonia nĩ kũhoya. Just let that kangaroo be. Yeah, definitely. So choir, come and sing.